Rĩrĩ kaunti ya Kirinyaga ĩreharĩrĩria monanio-inĩ ma ũrĩmi mũgũnda-inĩ wa Agritech Mwea mwaka-inĩ ũyũ, mbeũ njĩthĩ nĩo magũkorwo makĩgunĩka na njĩra nene mathomo-inĩ maya. Na kũringana na mũrũgamĩrĩri wa mũgũnda ũyũ wa monanio ma ũrĩmi Peter Karanja, mbeũ njĩthĩ makoretwo magĩtetia wagi wa mawĩra, no mwaka ũyũ nĩmagũkorwo magĩkuruhanio na njĩra nene mathomo-inĩ ma ũrĩmi. Nĩ tũrakora nĩ mathomire mũno no nĩ magire mawĩra, na nĩkĩo tũrauga tũhana ta Agritech Grand Expo nĩ wega twambĩrĩrie kũma introduce kana kũmaringĩrĩria kana kũmarehe hakuhĩ na ũrĩmi, nĩguo ũrĩmi ũtige gũtuĩka ũrĩmi wa atĩ no wĩkirwo nĩ atumia kana athuri arĩa akũrũ. Mbeũ njĩthĩ maingĩrĩre ũrĩmi nĩguo tũhote gũkorwo na future. Karanja augĩte atĩ maũndũ nĩ macenjetie ũrĩmi-inĩ na ũrĩmi ũkagĩa na mbeca na koguo angĩkorwo mbeũ njĩthĩ nĩ megwĩtĩkĩra kũhĩmbĩria ũrĩmi nĩ mekwĩyandĩka mawĩra. Na nĩkĩo twĩ very very keen na kũgeria kũrehe mbeũ njĩthĩ hakuhĩ na ũrĩmi nĩguo atumia na athuri mehera mbeũ njĩthĩ nayo yoerere. Na nĩ tũrageria kũmera atĩrĩrĩ, ũrĩmi ti ta rĩrĩa ti ta hĩndĩ ya tene, ũrĩmi ti kwĩhaka ndoro, ũrĩmi nĩ ũkĩte wa tekinoronjĩ, ũkĩhuhĩra ndũrabatara gũcuria mbombo, kwĩna drones, ũgĩthiĩ kũrĩma mũgũnda ndũrabatara gũitĩrĩria maĩ na ndoo, kwĩna drip irrigation. Anyiti itemi makiuga atĩ arĩmi nĩ metĩkĩrĩte kũhĩmbĩria na njĩra nene ũrĩmi wa kĩrĩu, ũndũ ũrĩa ũratũma mongerere magetha na njĩra nene. Modern technology nĩ ĩratũteithia gũ save mathaa, ĩgatũteithia kũgĩa na data iria igũtũteithia kũbanga ũhoro wa rũciũ, ĩgatũteithia ũhoro wa twathimĩrwo tĩri interpretation ĩgakorwo ĩna raithi tũkĩhũthĩra tekinoronjĩ. Mwena-inĩ wao mbeũ njĩthĩ nĩ makenereire mathomo maya makiuga atĩ rĩu nĩ megwatĩire ũgĩ na nĩ mekũhota kũrĩma na njĩra njega. No ũka hĩndĩ ya kũhanda mũcere tuge na macini ũkũhũthĩra andũ ta erĩ kana andũ atatũ na within one hour ũgũkorwo warĩkia kũhanda mũcere. Koguo no nyende kwĩra ayuthi enzangu tũingĩre ũrĩmi-inĩ tondũ ũrĩmi nĩ ũrarĩha na wĩna mbeca to nginya ũingĩre wĩra-inĩ wa maobici. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Agtech Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.